Hiking together is a beautiful thing. Now Deja Tours is taking us straight to Old Donya Sabuk to make memories together. Have you booked your seat yet? Hurry up and book yours now. Few slots remaining. Usiachwe nyuma. Jishikie kiti tujaze gari ya pili twende Old Donya Sabuk. One day hike tujienjoy. Let's go tujienjoy pamoja. Tag your squad, your family, your bay. Tujaze gari ya pili twende Old Donya Sabuk tujienjoy. Siku ni hii, coming Sunday on the 6th of September the year 2020. Bookings still ongoing. Book now, lipa pole pole, twende tujienjoy. With only 500 bob, you can book your seat and pay the balance before the trip. To book your reservation, kindly deposit 1,500 via M-Pesa to 0758 191 595. Cheza kama wewe. Adwa guku kiria ri adwa Nairobi taru agate yuri na wambugu wake mama cio ndi acio ne maitho ni mbaka mamuonagira 24 na no amenya nake ciro ara monera ithathatu no akuremite gwire utiri kundu kwi maheni ta Nairobi ino kata ndirakwira kaza murigo wa maheni ngai angiucokaniriria ti wa Nairobi muthenya omwe wa muthenya omwe murigo wa Nairobi ngai amwire maneni mo maheni ma Nairobi ona nyu muthangigitikia ma muthenya omwe a single day maria makoandu mahenanitie Nairobi Nairobi is not a si mambo ya kukuja hapa ati mchezo ona andu aingi taru ungithikiriria andu aingi ona makiaria ona airetu aingi makiaria meriraga Nairobi take ni tondu wewe umire kwanyu sawa ugiuka ugiciria owe guikara oria gicagi kuraikaragwo ni ugukora andu ehokeku Nairobi guku niguo mundu acemanagia nginya na thungu white men guku rona ino ni Nairobi kwanyu gicagi taru we kuria kiria taru muthwa-ini tetu nyiriri muthungu agikorwo agikate na ku na bia ni matuikiria Kristian agikoyo andu airu muthungu agikate na ku na bara irako ni andu airu Nairobi ni kuigwa mwiretu akiuga atiriri atia na be muthungu anyway that was Michael Zuckerberg it might be flying out very soon Michael Zuckerberg yo wakire ari wa Facebook ri na we waimba kuria muthwa-ini tetu ri moruta nako guku Nairobi okaigwa atio ni o be yaku oko ni kwa Nairobi ugicoka guthirukania na mundu ucio githirukania nake ri ukaigua andikitwo kuria kiria andikitwo industrial area muthungu ucio kundu alipeaga mamacini maria makoko kundu athondekaga nyamu ino yetagwo microscope na macini cia printing no arakura niwe mwene Facebook otha atondore na atake ui takire aratake ui muratono mo ui ona ruwe mundu cia gikonde giture ni maheo gitio muno kira jeans na gacati acoke akuje moko oguo magacatire akuje kana kire tucati tu twakire ari tukuhiri to moko makuhiri makiheagwo respect muno riu ni urona muiretu akuma kuria muthwa-ini tetu anyitite muthungu tocio moko magitembea magika shopping kuria matiarem na muthungu cia ramwe no mwene Facebook gwire Nairobi ndagwira maheni maria mago guku weta biurie angikorwo nginya China guo mwenyewe kata we guku na niguo uratembea na hikeitu guku China wa South weta wa South B na South C magituraga ku yona kore riu nginya makaharvest ukimakoraga riu makeingirire kumita yothe ona kwa bypass China akiretie esta waji ku hau aramwira ni worehaga cuma cia reri cio cienyewe cuma yo yenyewe ndirahuthika guthondeka no guka ni omeke ganda kuria akamura muona murimu uyu wathira kombetie kirikia guthira oguo kumbuka ni mwe kwa mwe nginya Wuhan ogicoka kumenya uria gwathire ureta andu kumera atiriri ona he mucaina turaturana nake witagwo Ngaui John King ni akuirite yu aungi mona ndungi mumenya macaina mothe magetwo ukorio caina waku ni uriku ukaiga no mumenye tondu ari na gikonyo
no othe nĩ mahanaine othe nĩ mahanaine ũkaiga no we no ũmenye caina waku tondũ caina waku arĩ na kĩ na gĩkonyo othe makerwo moe cati igũrũ othe mena ikonyo waikia moko kauga mwana waku nĩ ũkũrera Nairobi ukaiga atĩrĩrĩ kireke ndĩmarore na mũkinyĩre nĩ njũĩ ũrĩa caina wakwa ekaga atĩa akinyaga makerwo mathiĩ ũguo magakinya othe nĩ marakinya ta arĩa matha kamũndũ karĩa tagwo Charlie Chaplin ĩrĩo nĩguo menyaga atĩrĩ Nairobi nĩguo tendũrũ ũrĩa werirwo wĩ nja gũkũ gũtiendaga itherũ na gũkũ gũtonyaga irigũ rĩrĩa warĩhanda rĩgatuĩka ihĩndu na gũkũ kũingĩraga ngui ĩno ũrũme ĩgĩcomoka ndĩkoragwo na mũting'oe wa kũingĩria gatagatĩ ka magũrũ ndĩkoragwo naguo this is Nairobi bwana usicheze nayo gũkũ nĩkuo waragia na mũndũ by the way na mwacemania mwĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ ũkiuma hau ũgĩcomoka hau ũmũcĩvĩte Lawyer Daniel wakiri Daniel Nairobi Nairobi mwacemania hwainĩ handũ ũkamũcĩvu wakiri Daniel rũcinĩ ũkamũrĩa agakũria nũ nĩguo aramũgũrĩire njohi kuria no ndio njĩtagwo Mansai Moi tũrarĩ nawe hwaĩ harĩa tũraragia ũhoro wa gacira karĩa ka mũgũnda ati gacira karĩkũ gacira ithadia kũrĩte mai matha hau hena baba mũnini hau mũgiĩte mũno na mũgũnda na ũrakĩnjĩra tũcira tũu nĩtuo ũndiraga natuo ati waiga ati we wĩũ njĩtagwo Mansai Moi ngo kũrĩa gwa Kameme ati waiga tũrarĩ kũ nawe tũrakĩrĩ nawe tũragĩcemania nawe harĩa Thika Road nĩ itakĩrĩ ndatuĩka wakiri kũndũ ĩrĩ Nairobi igora mũrĩire njohi ya 6,000 atĩ nĩ wakiri atĩ nĩagagũcirĩra gacira keho na araria nginya njagoni ciake wakiri ciothe kengwĩre Nairobi aitakage mchezo bwana ndakwĩra maheni tu maheni momenyewe ngai angĩmacokereria nĩrĩa ma mũthenya ũmwe kata maheni ma mũthenya ũmwe ũngĩona tarĩ kĩrĩma kĩa Mount Kenya kĩiganĩrĩirwo na kĩa Eregoni kĩiganĩrĩirwo na kĩa Ngong'u Kilimanjaro ciiganĩrĩirwo tamacio nĩ maheni matheri marĩa mahĩtũkaga. Hiking together is a beautiful thing. Now Deja Tours is taking us straight to Old Donya Sabuk to make memories together. Have you booked your seat yet? Hurry up and book yours now. Few slots remaining. Usiachwe nyuma. Jishikie kiti tujaze gari ya pili twende Old Donya Sabuk. One day hike tujienjoy. Let's go tujienjoy pamoja. Tag your squad, your family, your bay. Tujaze gari ya pili twende Old Donya Sabuk tujienjoy. Siku ni hii coming Sunday on the 6th of September the year 2020. Bookings still ongoing. Book now, lipa pole pole, twende tujienjoy. With only 500 bob, you can book your seat and pay the balance before the trip. To book your reservation, kindly deposit 1,500 via M-Pesa to 0758 191 595. Cheza kama wewe. Mahia maitu ndugatindirire usishindanirie nayo sana kwa sababu sisi ni watu ni wenye dhambi ni wanyonge sisi ni wanyonge ni ugakorwo munyonge by the way nduhotaga kwigiriria mehia ni unaku thiini mundu waku ana thiini atagikogwo strong aza ni very weak ngoro-ini yaku ni uraigua tu ndurenda ndurenda kuhia no mundu waku ana thiini ndi mundu ana thiini ekata niwe urwagirira mundu mundu ana thiini uri okwaragiria riu agakwariria agakuhe uhoro agakwira uguo urenda gwika ti wega there are consequences ucio riu niwe mambo yote no riu thina uria tukoretwo naguo munene ni ati mundu ucio ana thiini ni athiaga uritwo ni hinya muno thiini ndika ni njohi ona kungi ni ahurukire na kungi ni guitwa itirwo nigetha ngire atige shouting agakirwo nyamura ikara naguo kanua-ini ya serotip yago tige mjene konyogwo biu agakua
ukaigua mundu ucio ni kuigua mundu angirwa atiriri kai ucio tamaka ndari thamiri hau ni hoera thamiri ri ni kamundu ucio wana thiini niwe turari uhoro wake na ndi kuria mwitu baithe mamuhurire kibui tondu wa shouting utindari gukania ukienda gwika uru yes ni wa gukania yes ukigwa wendo rendo uhoro wake and let me tell you mehia mesama gute kumakania ni mariku yes mesama by the way mehia tarukata let me take for example taru gutweka ate no atweka muthagi anyita mugathie mukanyita matatu izikire aita ko kajaking thitiweyo mukanyita matatu mwanyita matatu ri mukera andu mamuonererie bia ile cie mpesa inde na mugatiga ni makomba indu by the way thito gaikara thi uguo by the way warora bia icio na uria kaundu kaugo kawega na uria kwanje megusikiri maga ukaigua wega muno egwakena muno nginya ukoria ngengi wege turacoka barari turathie wirari wira ucio ngiwiku no akamwiki kamundu akaga na thini gakira mundu ucio wa thiini ri to rigi ni ukuhuthirite kindu ri kia drop down ri gakambiriria shouting mutine kawega rau by the way umenya thiko ciaku ni ndare no ri nyitu kino kahuro rithathi ya mutwe ni kamundu kana ndakwira gwo thiko cia muici ni 40 ciaku 40 ni gukinya itakinyite hari igakinyo kahuro rithathi ugakoria thiri no nywe njohi ukire tondu mwina bia ri ugetia energy ugakundia gakario na gakira athikiaria ringi ugathie na mbere na micoro yaku athiri na angi by the way agini guikia ciara matu endi gakienda kwaria ndui wagithie kaha west wahenia mukaguo wina kamucemanio wathie kuona muthuri murataguo witagwo Mose haria kaha west no we ni uramenya urenda kwambata handu ngorofa ya mugwanja amuru kau kana thire gakwe ati ndui no uthie utonye kuu nyumba wegwe we ugakera tumia kanua kau ajokete kwaria muno we kanua joini awe reka wega no ria mutumia aku atiga akwira na akwira uria kwendete na ni agwete ugakera we no winyendetwo ni andu aigana we do shut up yes agambiri niona mutumia waku muratake no kwaikara ngorofeo na nduwe no amwire we ni uraria muno riri no kaigwa kwira ati ritondu wathie kihwaini ngari yaku ikirutiro maguru hau ai nikiwe kothukumaga no wothukumaga majo ina mano wengirire na makana kengwire muthia kona ni uraka disregard muno ri he end up keeping quiet yes by the way na gagakira gatizo gakwaria ringi uria wothe urenda gwika gatikuonagio gwati uria ungioneka gakira gaki riu we ugakora ati ni wandu na maiga ati mundu ucio ndari thamiri you have no concern guti undu utangika ngero utangigera na nduri kundu utangithia na nduri utangihingithia yes thiro kuona riu mundu ucio wana thiini ri thino le tuko twikite wega mune kana undura tuko twikite munene ri tondu agiguko na urisho agiguko heo iria kahuna wanyita no ithiwe kaige na kaige we starve him to death yes all you nyoga him and he dies slowly kuma hudu moigu wathi kwaria kugwira ni ureka uru kugwikora ndiragwikira muthenya ungi iyo ni ngundo Ingone ni kenda gukuria tiriri ni urona ogwati uri ho muthuri tajikira totiki ha ndoni guthie kana utambeleke ngunde kamwe kuiguaga arume nisi uri mundu ari uri na kuitheirie na tondu renda gukiria mundu ucio ri amnyama sisa ukamukiria ugithie hau gicoka kumagia hau kire ukoragwo nakio no kwirira tu athiri ndungi ni kwirira na ari korwo kamo mundu wana thiini ri ni roho gikwariria roho huthagira ngoro arumagirira ngoro okagira ngoro-ini na kesaitani ri ageraga brain yes the brain brains your brains yes no brains yaku ni tuka excited for nothing yes any brain ikionaga pesa na tisia kuna ndisia mundu ungi igakena la ugia ndo moi the brain brain tuka excited for nothing yes oyu gatuka excited no ngoro ngoro ni ikaga mathafu na kamundu kana thiini gaikaraga ngoro-ini haria roho akoragwo
no mucukani ri atuikanagiria brain ni tawa ya cia thitima atuikaniria ege goire na brain ri brain ni ege kwira atiriri kata ati we no umekeno anyita oke kwa kujuja bwimburi na ndikari uratwarithia iyo ni brain ira mundu uguo no ngoro yathie gugucirithia ri muthuri njikira kange hanini igakora ni uria muguka nigetha brain irakwira uria mugwika nigetha mukinye yes no ngoro ni irathi gukwira atiriri ona nikaba ungiamba gukomia giti ukome ndagika cigana ona exactly nigetha icuke kidogo tondu wi muriu muno exactly ngoro yathie gukuria kiuria kana mundu athie gukuria kiuria ri you intoxicate him yes until he can't talk anymore then you drive and when you get to Montezuma and you are coming from Keno you come all the way yes and you are at Derriview yes and because you are intoxicated yes your eyes thinks that they are open yes because they are but they are not but they are asleep. You come and hit the stone that has been built in the middle of the road. No, you hit a lorry. You enter it from behind. Yes. And there. And the driver of the lorry wonders. Yes. What is that has hit him? Because it's a big lorry. Yes. And he stops. Yes, and comes to check. Yes. And he finds you dying. Yes. And before he can make some few calls, yes, you surrender to the devil. You surrender to the devil. You borrowed your brain. And we shall come and say that you are the man of people. Yes. And some of your friends will come and tell us. Yes. They had even warned you. Yes. Of going home. Yes, because they have never seen you drunk like that. You were drunk like Satan. They will say that we've never seen him like that. And maybe there was something that was disturbing him. Yes, he had a problem at home. He refused. Yes. Hiking together is a beautiful thing. Now Deja Tours is taking us straight to Old Donya Sabuk to make memories together. Have you booked your seat yet? Hurry up and book yours now. Few slots remaining. Usiachwe nyuma. Jishikie kiti tujaze gari ya pili twende Old Donya Sabuk. One day hike tujienjoy. Let's go tujienjoy pamoja. Tag your squad, your family, your bay. Tujaze gari ya pili twende Old Donya Sabuk tujienjoy. Siku ni hii, coming Sunday on the 6th of September the year 2020. Bookings still ongoing. Book now, lipa pole pole, twende tujienjoy. With only 500 bob, you can book your seat and pay the balance before the trip. To book your reservation, kindly deposit 1,500 via M-Pesa to 0758 191 595. Cheza kama wewe.